Kuringana na gatiba ya Kenya, mutaratara wa president na munini wake kwihitithio wambagiriria na maumirira kwanirirwo king'ang'a-ini ati ni ahota githurano turia president Uhuru Kenyatta aranirirwo ta muhotani ni IEBC ari na makiria ma kura milioni 8,500,000. Muthenya umwe thutha wa maumirira macio kwanirirwo, riu ni macabithitio ngatheti-ini ya thirikari niguo kuhe muingi kanya ga guikia mateta mao angikorwo matiganire na maumirira macio. Angikorwo gutire na mateta o mothe magukinyio igoti-ini iguru rigie uhotani wa president Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto, watho ugite ati magirirwo kwihitithio Jumaine ya mbere thutha wa thiku 14 guthira kwambiriria riria maumirira maya manirirwo. Angikorwo niguo guguthie, president Uhuru Kenyatta na munini wake magirirwo kwihitithio tariki 29 mweri uyu wenana. No kungikorwo kuri mundu uguthie igoti-ini kuregana na maumirira maya, agirirwo gwika guo kahinda-ini ga thiku 7 kuma uhotani uyu wanirirwo ni IEBC. Na kuma muthenya uria cira uyu wakinyio igoti-ini, igoti riri na thiku 14 gutwithania cira uyu. Mamwe ma makinya maria igoti ringitacokia ni guteaniria cira ucio ungiaga uira wa kuigana, gutua utari wa kura ucokerwo weru, gutua githurano gicokerwo angikorwo ni mona gitiekirwo na waragania. Kungituika ati NASA ni mathie igoti-ini kuona ati matiganire na uhotani wa president Uhuru Kenyatta na hihi igoti riteanirie cira wao ni kwaga uira wa kuigana, hindi iyo president na munini wake mangihitithio tariki 8 mweri wa 9 mwaka uyu turi. Uyu uri muthenya wa 7 thutha wa igoti gutua ati macagurirwo na njira ya uma. Gatiba ithiete na mbere kuga ati president mari na munini wake magireire kwihitithio ni mucirithania munene king'ang'a-ini mathaa-ini ma muthenya gatagati ga thaa 4 cia muthenya o nginya thaa 11 cia hwaini. Kuria akehitithirio na mathaa ciothe ciagiriirwo gucabithio ngatheti-ini ya thirikari. President oyaga mwihitwa wa kwiheana kuri bururi na mwihitwa wa kurutira bururi wira. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.